muthikiriria wakwa ona mwiroreri rucini rwa umuthi ndina ngatho ni tondu wa Ngai gwitikiria na gukuhe mweke tucemanie nigetha tuigue kiugo kia Ngai turi hamwe. Ndina ngatho nyingi bado kuri inyue ni tondu wa gukorwo munyitanire na ithui kuhura thimu na ona ningi kureka wa YouTube channel na to uguo wiki aingi anyu ni makoretwo magituma sadaka cianyu magatuma ngatho cianyu icunje cianyu kuhitukira namba ya thimu iri screen-ini. Ngai aromurathima muno ni twamukirite na ngatho na Ngai witu amurathime. Kiugo kia muthenya wa umuthi kiraria uhoro wa overcoming victim mentality. Victim mentality kaingĩ na kaingĩ nĩ rĩrĩa mũndũ areciria nĩ ahĩtĩirio, mwĩcirĩrie wake akoragwo agĩciria o ũrĩa ahĩtĩirio, na kaingĩ nĩ aremagwo nĩ kuona mahĩtia make we mwene, na haha kaingĩ agĩaga na blame game, aikaraga na ũndũ wa kwĩgitĩra na tũmaheni, kwĩgitĩra na ũndũ wa gũtũma mũndũ ũcio ũngĩ aigue arĩ guilty, na kaingĩ ndahotaga kũhota gũteithĩka we mwene. Na rĩrĩa tũraikarania na andũ ta acio mĩtũrĩre-inĩ itũ rĩmwe nĩ tũiguaga ũkĩrakara nĩ tondũ mũndũ ũcio maita marĩa maingĩ nĩ marĩa arecokia, maita marĩa maingĩ nĩ marĩa arona thĩna, maita marĩa maingĩ nĩ marĩa arona kũhĩtĩrio, maita marĩa maingĩ nĩ rĩo ara blame situation, aka blame thirikari, aka blame mbura, aka blame almost everything ĩrĩa happen mũtũrĩre-inĩ wake, na kaingĩ meciragia megũtũra na thĩna ũcio menaguo. Na koguo kĩhiko-inĩ kaingĩ nĩ gĩtuĩkaga gĩa kũharagana rĩrĩa mũndũ ũmwe thĩinĩ wa kĩhiko kana o erĩ marĩ na that problem ya victim mentality, gwĩciragia thaa ciothe nĩ mahĩtĩirio na kuonaga mũndũ ũcio ũngĩ no amahĩtĩirie, na nĩkĩo kĩhiko maita maingĩ gĩkoragwo gĩkĩharagana. Na nĩ ngũkĩenda gũthoma kiugo kĩa Mwathani kĩrĩa Mwathani ahete gĩa gũtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Samueli wa mbere 13 mweri wa 11 nginya 12. Kiugo kĩa Ngai gĩkanjĩra atĩrĩrĩ, Samueli akĩmũũria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa weka? Nake Saũlũ akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, rĩrĩa nyonire atĩ andũ nĩ marahurunjũka nawe ndũnoka ihinda rĩrĩa rĩtuĩtwo nĩ atĩ Afilisti nĩ megwĩcokanagĩrĩria kũu Mikimashile, ndeciria atĩrĩrĩ, rĩu Afilisti nĩ megũikũrũka moke manjũkĩrĩre gũkũ Gilgali, na ndithaithĩte Jehova nĩguo twĩtĩkĩrĩke nĩwe. Nĩ ũndũ ũcio ndaigua nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũruta igongona rĩa njino. Rekei tũhoe. Mwathani ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ũkĩarĩria ngoro citũ, ũrĩria meciria maitũ. Rĩmwe nĩ twĩkoraga tũrĩ situation ĩyo ya victim mentality o ta Saũlũ, Ngai ũtwarĩrie. Rĩmwe nĩ twĩkoraga na andũ family-inĩ citũ mena victim mentality, tuhote kũmenya ũrĩa tũgũikarania nao, tuhote kũmenya ũrĩa tũkũmateithia nĩgetha ngwatanĩro citũ irũgame. Nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Victim mentality nĩ ĩtũmaga mĩciĩ mĩingĩ iharagane, ĩgatũma ngwatanĩro nyingĩ iharagane. Nĩ harĩ rũgano andũ moĩ mũno kana wanarũigua rwa mũndũ wetagwo McDonald. McDonald arĩ na mũgũnda makĩheana rũgano rũu. Kamũgũnda gake aigĩte nyamũ nyingĩ, akaiga ngũkũ, akaiga mbũri, akaiga ngũrũwe, akaiga ng'ombe, nyamũ icio mũgũnda-inĩ wake. Na nĩ gwakinyire hĩndĩ me na mũtumia wake magĩthiĩ retire, na mathiĩ retire magĩũka mũgũnda-inĩ, na karũgano kau koigaga atĩ nyamũ nacio igĩcemania icio ciaigĩtwo mũgũnda-inĩ, cikiuga rĩu tondũ andũ aya nĩ ega kũrĩ ithuĩ nĩ tũkũbatara kũmeciria ũrĩa tũgwĩka nao, na nĩ tũbatarĩte kũmenya ũrĩa rĩu tũrĩ maigaga kana tũrĩ mekaga wega. Ngũkũ ĩkĩrũgama na igũrũ ĩkiuga, niĩ nĩ ndĩmaheaga itumbĩ o mũthenya nĩgetha McDonald na mũtumia wake magaikara thĩ makarĩaga matumbĩ rũcinĩ, nĩ ndĩmaheaga itumbĩ o mũthenya. Nayo ng'ombe ĩkiuga, niĩ naniĩ ndĩmaheaga iria o mũthenya, makoragwo nĩ maranyua iria nĩgetha maikare wega. Mbũri nayo ĩkiuga, ona niĩ ndigũtigwo na thutha, naniĩ nĩ ndĩmaheaga guoya wa ng'ondu, ũgagĩtinio wega nĩgetha magĩtuĩka a gwĩteithia na guoya ũcio. Mũndũ ũgwĩtwo ngũrũwe kana nyamũ ĩno ĩgwĩtwo ngũrũwe ĩkirĩte hau, ĩkĩrigwo ĩyo nĩkĩ kũheana, ciothe ikĩmĩrora, ĩmwe ĩkĩmĩũria, we ngũrũwe
kaĩ ũtangĩgĩtĩkĩra we ũmaheage ham, na ũmaheage sausage, na ũmaheage bacon, nĩgetha andũ aya maikare wega. Ngũrũwe ĩgĩciria ĩkĩmera rĩu inyuĩ-rĩ, ndĩrona o nyamũ yaheana kĩrĩa ĩngĩhota kũheana na ĩtũre muoyo. We ngũkũ waheana itumbĩ ndũgũkua, we ng'ombe waheana iria ndũgũkua, we mbũri ĩno waheana, ng'ondu ĩno waheana maguoya waku we ndũgũkua. No niĩ nĩgetha mone sausage, mone ham, mone bacon, no nginya ndutwo muoyo wakwa. Na koguo ngũrũwe ĩkĩigua ĩhatĩrĩrie na ĩkĩigua ĩkĩdimandwo mũno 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 nĩ nyamũ iria ingĩ. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, wanekora hihi ũkĩigua ũkĩdimandwo mũno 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 nĩ andũ, ũkĩdimandwo mũno mũno arĩa angĩ ũkona kĩrĩa mararuta kana ũrĩa mareka ta mareka ũndũ mũhũthũ gũgũkĩra, no ũkaigua gwĩcokia, ũkaigua gwĩtanga ngoro-inĩ. Rĩmwe nĩ tũkinyagĩrĩra ũgakorwo wĩna kamũcara, yes, kamũcara karakũigana, karaigana tũmabataro twaku, no waigua mũndũ ũngĩ na mũcara mũnene gũgũkĩra, nĩ aratwara ngari nene gũgũkĩra, ena nyũmba nene gũgũkĩra, ena maũndũ mangĩ manene gũgũkĩra, ũkũiganagwo nĩ tũrĩa uma natuo, ũkaigua ndũraiganĩra, ũkambĩrĩria kuona acio angĩ mena privilege, acio angĩ hihi mena godfather nĩkĩo maraheirwo promotion, ũkona acio angĩ hihi nĩ kũiya maraiyire, ona matingĩona indo ta icio, no anga mahoya gĩthomo kĩa ngoma, maũndũ maingĩ maingĩ ma kwĩjustify na kwaga kũiganĩra na kũigua kĩrĩa wĩnakĩo nĩ kĩndũ kĩa bata. Na koguo hakiri-inĩ ciaku ũgakorwo we ũkĩiguĩra tha atĩ niĩ hana ũguo nĩ tondũ ndikĩrĩ mũndũ wa kũndeithia, ndikĩrĩ mũndũ wa kũndongoria, ndikĩrĩ. So you feel like a victim ta ngũrũwe ĩno, atĩ nĩ victim. It is not a must ngũrũwe ĩno ĩngĩatuĩkire nĩ kwĩheana. Na koguo ũhoro wa victim mentality, no nyende tũiyũrie victim nĩ kuuga atĩa. Mũndũ ũyũ wĩna victim mentality akoragwo na perception kana muonere wake wa maũndũ atĩ no nginya egitĩre nĩ ũndũ harĩ na ũgwati ũramũkora mũtũrĩre-inĩ, harĩ na mathĩna maramũkora mũtũrĩre-inĩ, na njĩra yake ya kwĩgitĩra aikaraga onete mathĩna, koguo no nginya aikare ecirĩtie ũrĩa arĩhenania, ũrĩa arĩ blame mũndũ ũngĩ, ũrĩa arĩka mũndũ ũngĩ nĩgetha aigue ũru, tondũ we nĩ aiguaga ndarĩ na power ya gũ-confront maũndũ, ndarĩ na hinya wa kwĩhotanĩra maũndũ make. Na koguo aikaraga akĩ-enjoyaga kũ-blame andũ arĩa angĩ, agakena mũno rĩrĩa andũ arĩa angĩ maraigua me guilty, rĩrĩa andũ arĩa angĩ maraigua mahinyĩrĩrĩkĩte, na kaingĩ nĩ maheanaga tũrũgano twa mathĩna mao mũno nĩgetha aiguĩrwo tha, aheo attention, nĩ ekwĩrĩrithia nĩgetha aheo attention, nĩ ekũheana tũrũgano twĩna ruo. Na rĩu thĩna nĩ atĩ ahota kũheana karũgano kau, aheana rĩngĩ na rĩngĩ, andũ mathikire na karũgano kau wanjĩrĩte rĩngĩ, andũ nĩ makinyaga handũ makanoga nĩ kũmũiguĩra tha. Makoragwo na mawĩtĩkio matatũ. Mawĩtĩkio maya matatũ marĩa matũmaga makorwo marĩ victim na magĩe na victim mentality, ũmwe wamo nĩ atĩ maũndũ moru nĩ mahanĩkaga na no nginya maikare makĩhanĩkagĩra niĩ. Koguo oĩ maũndũ moru no mũhaka maikare makĩmũhanĩkagĩra, mũrimũ no nginya wĩikare ũkĩmũkoraga, thĩna no nginya ũkorwo ũkĩmũkoraga, agaikaraga akĩriplayaga kana agĩikaraga mũkwa ũcio thĩinĩ wake wa mathĩna marĩa ageragĩra, mathĩna make. Agakorwo ningĩ nĩ part ya kerĩ nĩ mũndũ ũkũ-blame maũndũ na andũ, kũ-blame andũ nĩ ũndũ wa thĩna ũcio, nĩ ng'ania wandogire, nĩ ng'ania wathiĩrĩire, nĩ ng'ania waragia, yani ndarĩ na power ya gwetha kĩhonia, no akoragwo mũno mũno agĩkĩ-blame andũ. Na wa mũico makoragwo makĩona atĩ ona angĩgeria atĩa ndangĩhota kweheria thĩna ũcio. Koguo akoragwo arĩ mũndũ ũkinyĩte mũico na nĩ maremagwo nĩ kũgeria rĩngĩ tondũ ndarona ta kũrĩ ũndũ ũngĩũka ahote kũhota thĩna ũcio.
Nĩ kũrĩ na rũgano tũthomaga rwa Jesu Kristo rĩrĩa okire harĩa karia-inĩ, agĩkora mũthuri wagĩikarĩte mĩaka mĩingĩ mũno harĩa, agĩte mũndũ wa kũmũikia karia-inĩ nĩgetha ahone karia. Mũraika rĩrĩa okaga gũjuga maĩ, mũndũ ũrĩa waingĩra wa mbere agatuĩka wa kũhona. Jesu akora mũthuri ũcio amũririe, nĩ ũkwenda kũhona? Handũ ha kuuga ambĩrĩirie kũheana rũgano, mũndũ ũyũ nĩ ũgũkĩmenya, niĩ ndũraga haha, ndionaga mũndũ wa kũndeithia, ndionaga mũndũ ũngĩnjikia karia-inĩ. Handũ ha gũcokia the answer immediately, tondũ mũndũ wĩ victim mentality ndahotaga kũgĩa na kũmenya ũrĩa exactly arenda, ũrĩa akũhota gwĩka. Ndarĩ na mentality ya atĩ no ehere kĩũndũ-inĩ kĩu arĩ nakĩo. Ndahotaga gwĩciria beyond gĩthĩna kĩu, aikaraga akĩrĩpũrĩaga mathĩna marĩa agereire. Na tũngĩrora mũno rũgano-inĩ rũrũ rwa Samueli rũrũ twathoma, Samueli akora mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ akĩruta kana rutĩte igongona rĩrĩa rĩtamwagĩrĩire. Amũririe Saũlũ, nĩkĩ gĩatũma wĩke ũndũ ũyũ? Saũlũ anjĩra aheanire, oigire nyonire andũ nĩ mekũhurunjũka, na toguo wike, ndacoka ndona thũ nĩ ciretunga nĩ igũtũkora itũnine. Ndacoka ndamenya we wĩ haraihu mũno, ndũrĩ ũrakinya we Samueli, na ndona atĩrĩrĩ, nĩ ngĩagĩrĩirwo nĩ kũruta igongona nĩgetha Ngai atũhe ũhotani. Samueli akĩmwĩra, nĩ weka ũndũ wa ũrimũ mũno. Nĩkĩ gĩatũma, kana nĩ ũndũ ũrĩkũ ingĩthoma na rũgano rũrũ rwa Saũlũ? Saũlũ nĩ ũmwe wa arĩa marĩ na victim mentality. Maũndũ mana marĩa maronania Saũlũ ena victim mentality nĩ marĩkũ? Wa mbere, blame andũ, atĩ nyonirie andũ makĩngatha, koguo rĩu ndarĩ na power, onire andũ makĩngatha, koguo rĩu ena blame na kũ-justify kĩrĩa gĩtũmire nyonire andũ makĩngatha. Koguo ambĩrĩria kũgĩa na that blame game ya andũ kũngatha. Agacoka akoiga atĩrĩrĩ, na we Samueli nĩ wĩikarire. Koguo rĩu ningĩ Samueli ndanoka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ũguo rĩu nĩ blame Samueli kwaga gũka ihinda rĩrĩa rĩtuĩtwo na rĩkũmwagĩrĩire. Ndacoka ndona Afilisti makĩngatha nĩgetha moke matũnyarire gũkũ Gilgal. Na koguo blame situation, blame kĩũndũ kĩrĩa kĩngĩhanĩka, kĩrĩa ara-imagine no kĩhanĩke. Na finally agakĩ-rationalize kana akaiganania maũndũ macio, akoiga atĩrĩrĩ, ndarora maũndũ maya-rĩ, ndatuĩka forced, ndineka ona kwenda, nĩ gũtuĩka nduĩkire forced kũruta igongona rĩrĩ. Na koguo ndaruta igongona rĩrĩ nĩ tondũ nĩ nduĩkire forced. Koguo ti niĩ mwene nyendire kũrĩruta, nĩ forces iria ci-forcire njĩke. Koguo rĩu we ndaratake responsibility atĩ niĩ ta Saũlũ nyonire njĩkire njagĩrĩirwo. No we blame andũ, blame situation, blame Samueli. Na koguo sign cia andũ arĩa mena victim mentality nĩ maremagwo nĩ gũtake responsibility. Andũ aya kaingĩ they blame others. Andũ aya nĩ marationalizaga maũndũ, akaga gũkorwo atĩ we mwene nĩ aratake responsibility. Ta Saũlũ maũndũ-inĩ macio mana twamaigua. Andũ aya nĩ magĩaga na thĩna wa gũ-complain mũno, na nĩ magĩaga na thĩna wa kwaga gwĩtĩkĩra atĩ mena ũhoti wa kwĩyeheria thĩna-inĩ ũcio menaguo. Na kaingĩ na kaingĩ monaga andũ arĩa angĩ marĩ more privileged kũmakĩra. Nĩ harĩ mũtumia ũmwe wakorirwo stage nĩ mũndũ akamũkoraga stage maita maingĩ, kamũhe lift. No mũthenya ũyũ agĩkora kĩamba kũiga ngari kando erorere, mũtumia ũyũ ndaraingĩra matatũ iria irahĩtũka na irarĩhia ciringi 100 tu gũthiĩ taũni, no ndarenda kũingĩra. Akĩmũrũgamia akĩingĩra ngari, magĩthiĩ ũguo akĩũria mũtumia ũcio, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũgiragia ũingĩre matatũ? Nake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩingĩra matatũ tondũ haha nĩ hahĩtũkaga andũ aingĩ mena ngari ciao,
na andũ acio nĩo mandeithagia. Mũthuri akĩmũria, na nĩ ũteithanagia nao kũmarĩhĩra betũrũ kana kũmahe kanyamũ kanini ka betũrũ? Mũtumia akĩmwĩra, ngũkĩmahe nĩkĩ? Andũ aya nĩ atongu. Ũngĩona mũndũ arahota gũtwara ngari nĩ mũtongu, mena maũndũ manene, niĩ ndirĩ, no igana rĩrĩ, no ngakĩhonokia igana rĩu. Na koguo mũtumia ũyũ hakiri-inĩ ciake oĩ mũndũ wothe ũtwaraga ngari nĩ mũtongu, mũndũ wothe ũrahota gũtwara ngari barabara nĩ mũtongu, na koguo no afford nginya kũndeithia, na koguo aikaraga etereire gũteithio, agakorwo arĩ mũndũ helpless. Nĩkĩ gĩtũmaga andũ magĩe na this mentality? Nĩ maũndũ matatũ na makĩria no ngwaria ũhoro wa maũndũ matatũ matũmaga andũ magĩe na this victim mentality. Wa mbere nĩ kĩndũ twĩtaga past trauma. Gũkorwo hena maũndũ maingĩ mahanĩkire ma ruo mũtũrĩre-inĩ wake, mama. Ũngĩ rĩngĩ nĩ athire through rape, na nĩ aturagwo, na nĩ emenire na akĩyaga. Ũngĩ nĩ gũtunywo, ũngĩ nĩ mũndũ akĩũragwo akĩonaga, ũngĩ nĩ kũingatwo, ũngĩ nĩ gũtunywo kĩndũ kĩa goro mũno. Koguo akĩgĩa na trauma, akĩgĩa na gwĩtigĩra, akĩhana ta aingĩra kakuni-inĩ ya kwĩhitha na kuonaga maũndũ ta hĩndĩ ciothe marĩikaraga me mathũku. Rĩngĩ na rĩngĩ wa kerĩ nĩ betrayal. Agakorwo he mũndũ wamũpromisire arĩ mwana agĩkũra ũguo agapromiswo nĩ ngũkũhe gĩkĩ, agacoka akaga kũneo, akĩdevelop kwaga kũgĩa na trust na andũ. Ũngĩ nake nĩ kĩndũ twĩtaga codependency. Gũkorwo atĩ nĩ aradepend mũno na andũ arĩa angĩ, akaremwo nĩwe mwene ona kwĩyenda. Na haha kaingĩ andũ nĩ maremagwo nĩ kwenda wenyewe, makeheana rĩngĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ agaikara rĩngĩ relationship ĩna ruo, ĩna thĩna, tondũ arona tarĩ matea, tatũmĩtwo kwa arĩa savior, a save situation ĩyo, na nĩ aragerera ruo rũingĩ mũno, nĩ arethĩnĩka mũno, no we ndareyona ruo rũrĩa aragerera, tatu we arĩ hau gũthiĩ gũteithia. Mũndũ ũcio rĩngĩ nĩ ara-abuse-wo, nĩ arahũrwo, no nĩ araga gũkorwo akĩmenya. Na njĩra ĩhana atĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wayo. Rĩmwe nĩ maiguaga marĩ frustrated nĩ kũgeria gũteithia, no ona ateithia mũndũ ndarateithia, ndara-appreciate kana ndaracenjia. Harĩ rũgano rũheanagwo rwa mũthuri, mwana wake akĩingatwo thukuru, agĩthiĩ kwĩ mũthuri mũratawe neighborhood, nake mũriũ nĩ aingatĩtwo, no akinya kwĩ mũthuri ũyũ neighbor rĩrĩa akĩmwĩrire rĩu ndoka ũndeithie na ciringi 10,000 cia gũthiĩ kũrĩhĩra mwana wakwa school fees. Mũthuri ũyũ nake wake nĩ aingatĩtwo, no nĩ arĩ na mbia. Abangaga gũthiĩ kũruta mbeca icio athiĩ atware mwana wake thukuru, no nĩ tondũ nĩona neighbor nĩoka na nĩ arenda kũmũplace, nĩ arenda we kwĩyaga, akĩoya mbia iria 10,000 akĩnengera neighbor we atware mwana wake thukuru wake atigwo mũciĩ, atĩ tondũ nĩ erĩgĩrĩire he mũndũ wĩna gathirĩ gake na nĩ egũka kũmũrĩha. Akĩmũnengera, no makĩrĩkanĩra thutha wa wiki 2 nĩngũgwethera mbeca icio ngũnengere. Mũthuri ũyũ nake agĩgĩthiĩ kũrĩ arĩa mena thirĩ wake, athiĩ kũmera rĩu mwana wakwa nĩ mũingate, na koguo nĩ ndĩrenda ũkĩndĩhe gathirĩ gakwa. Mũndũ akamwĩra, niĩ ndikwĩharĩirie na thirĩ waku ihinda rĩrĩ, ngũkũrĩha thutha wa wiki 2, ngũkũrĩha thutha wa mweri. Akarigwo nĩkĩ kĩngĩgiria andũ makorwo mena ngoro ya gũteithania. Niĩ nĩ ndateithania na niĩ gũtirĩ mũndũ ũrandeithia. Oho agĩthiĩ kwĩ mũratawe ũngĩ, mũtumia o neighborhood marigainie, oĩ nĩ arĩ indo na no amũteithie na indo icio ahote gũthiĩ kũrĩhĩra mwana wake thukuru. Akinya neighbor amwĩrire rĩu nĩwona nĩ wangora nĩ gũthiĩ ngũthiaga, ngari ĩno yakwa ndĩrĩga gwĩkwo service, ona nĩ ndĩrenda kũmĩgũrĩra cushion cia itĩ, na koguo niĩ my friend ndingĩhota gũgũteithia. Mũthuri ũyũ agĩgeria kũrĩra mũno na kũmwĩra ĩhĩ mwana wakwa nĩ mũingate, nengera tu, no we akĩmwĩra ĩhĩ ona nguo ĩrĩa ndĩrenda kũgũra ya gũgathiĩ kuona mwana wakwa ndigũrĩte, koguo ndingĩhota gũgũteithia. Mũthuri ũyũ akagĩa na ruo rũingĩ mũno na kwĩyũria, nguo nĩyo ĩna bata gũkĩra mwana wakwa, ngari nĩyo ĩna bata gũkĩra mwana wakwa, no akariganĩrwo mũtumia ena priority ciake, ena mabataro make, we nĩwe wĩna thĩna. No ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, oima na mbia
no nĩ aneanire erigwo aga kwĩmenya we mwene aneana ciathiĩ kũrĩhĩra mwana ũngĩ school fees wake ikara mũciĩ thutha wa ciumia 2 agĩthiĩ kũria thirĩ harĩ mũndũ ũrĩa anengerire mbia cia school fees arambĩrĩria tũrũgano ndirĩ nacio nĩ ũgwetere rĩu nĩ mang'ũrĩ marakara maingĩ no kĩũria nĩ atĩrĩrĩ oima na mbia kana ndoima nacio nĩkĩ gĩtũmire aheane nĩ tondũ we mwene ndeyũĩ ndanemenya ekwendaga gũ please mũndũ ũcio ũngĩ na koguo hĩndĩ ciothe agaikara gecirĩtie kana arĩ very trapped thĩinĩ wa mathĩna-inĩ make akaremwo nĩ kũhota we mwene kwĩyenda kwĩĩtĩkĩra kũgĩa na boundaries. Na koguo rĩrĩa andũ magĩa na this mentality nĩ makoragwo na mĩtugo ngwarĩrĩria o mĩnini njarie mĩtugo ta 6 ĩrĩa makoragwo makĩrĩ nayo. Wa mbere nĩ andũ maremagwo kana magĩa na thĩna wa ku avoid responsibility. Kaingĩ makoragwo na excuses nyingĩ mũno andũ atuma excuse ndingĩhotwo gũtingĩhotekeka na kaingĩ makoragwo makiuga it is not my fault ti niĩ ndũmire nĩ ng'ania. Ũguo nĩ akoragwo arĩ na hĩndĩ ciothe gwetha mũndũ wa blame maũndũ mahanĩkaga moru mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa na ndirĩ na hinya wa kweherera maũndũ macio. Angĩkorwo nĩ wĩra atĩ ndahotaga kũrora nĩkĩ gĩatũma wĩra ũcio ũnjũrĩre hihi no gũkorwo ndinaruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire hihi no gũkorwo my boss harĩ ũndũ aronire itaneka wega no monaga kuonerwo monaga mũndũ ũcio ũngĩ ndaramendete ona nĩ nyonaga ona nĩ njiguaga ona nĩ aragia ciakwa na koguo makoragwo matarĩ na ũhoro wa gwĩciria ũrĩa mangĩ consider experiences na mathĩna macio mahote gũthondeka learning ũrĩa mathoma na mahote gwĩteithia next time. Koguo makorwo meingĩrĩtio kakuni-inĩ ĩho ya kwĩiguĩra tha na blame arĩa angĩ blame situations. Andũ aya matihotaga gwetha solution mũtũrĩre-inĩ na kaingĩ nĩ matikoragwo na interest ya ku make changes. Monaga nĩ makinyire mũthia maiguaga marĩa hingĩrĩrie ndirona ũndũ ingĩka ndirona ta ingĩteithĩka gĩko gĩkĩ gĩtingĩteithĩka biacara yakwa ndĩngĩteithĩka ona ũngĩgeria kũmũhe solution ndarĩ na ũkuũku wa kũhota gwetha solution ya mathĩna make. Eciragia mũndũ ũngĩ nĩwe ũgũka amũteithie amwehererie thĩna ũcio enaguo na koguo we ndarahota gwetha njĩra cia gwetha solution ya mathĩna make. Aiguaga arĩ powerless. Ũndũ wa gatatũ na kaingĩ nĩ maroraga makona like the powers outside nĩ nene mũno kũmakĩra on victim ahota gwĩciria ngoma na hinya mũingĩ kũmũkĩra koguo ara blame ngoma hĩndĩ ciothe ona mwacemania rĩga brother no kũgiginya na brother ndaimono nĩ cinjũkĩrĩire mũno ndarĩ na ũhoti wa kwĩmenya atĩrĩrĩ maandĩko maroiga Jesũ ũcio ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa ũrĩ na nja. Koguo rĩu thĩinĩ wake areciria about defeat ũrĩa ahotereirio ũrĩa ahinyĩrĩirio ũrĩa mathĩna mamũhinyĩrĩirie no ndararirikana ũrĩa wĩ thĩinĩ wake nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa ũrĩ na nja. Akahe presidency ngoma atĩ mũhinyĩrĩirie ĩna hinya mũingĩ mũno kũmũkĩra akariganĩrwo Jesũ ena hinya mũingĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ wake. Akaiguaga mũndũ ũcio arĩ powerless situation agaciroraga akona nĩcio iratũma akorwo ena mathĩna macio. Kaingĩ na kaingĩ wa kana nĩ makoragwo na kĩndũ gwĩtagwo negative self-talk na nĩwe rehaga self-sabotage. Gũkorwo hĩndĩ ciothe meciria-inĩ make areĩra ciugo iria ciũkaga meciria-inĩ make nĩcio ũrĩa ahinyĩrĩirio ũrĩa maũndũ moru mahanĩkaga hĩndĩ ciothe kũrĩ we ũrĩa onaga ndingĩhota gũcenjia ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ mũtũrĩre-inĩ wakwa na akonaga nĩ deserve mathĩna maya tondũ niĩ ndĩkĩrĩ mũthĩni ndikiumĩte family njega ndikiumĩte koguo ndarĩ na mwaramũkĩre wa meciria na koguo maikaraga hĩndĩ ciothe makĩenda gũteithio na akageria kwĩhitha hau thĩinĩ wa thĩna wake. Agagĩkorwo ona rĩrĩa mweke woneka angĩteithĩka ndarawona tondũ meciria-inĩ make nĩ mahingĩtwo nĩ kwaga kwĩĩtĩkia kwaga kwĩyenda kwaga gũkorwo ena ũhoti wa kũmenya ũrĩa wĩ thĩinĩ wake nĩ mũnene kũrĩ ũrĩa ũrĩ na nja.
andũ nĩ magaga self confidence, na kaingĩ na kaingĩ nĩ tondũ na self esteem yao, kwĩigua kwĩona kwao gũkoragwo kũrĩ thĩ mũno, na maiguaga matarĩ enough. I'm not enough to get this job, I'm not enough, I'm not talented enough. Aiguaga arĩ mũndũ inferior, ona akĩrũgama mbere ya andũ onaga arĩa angĩ nĩega, we ti mwega, onaga arĩa angĩ mena maũndũ manene, we ndarĩ, eyonaga atarĩ mũndũ, eyonaga arĩ oro ũguo mũndũ ũtarĩ bata. Ta Njambĩra oigire, niĩ ndeyonaga ta ngui nguũ. Na kaingĩ na kaingĩ nĩ magĩaga na frustrations na marakara maingĩ mũno, na resentment kana kĩmuku na kũu thĩinĩ, kũingĩrana kũu thĩinĩ wao, tondũ kaingĩ na kaingĩ monaga thĩ ĩrĩ against them, monaga andũ marĩ against them, na monaga gũtirĩ ũndũ mangĩka mahote gũcenjia. Maiguaga marĩ arakaru, marĩ hurt, na monaga andũ arĩa angĩ they don't care, my brothers don't care, my sisters don't care, nobody cares about me. Na koguo matiũĩ gũikara marĩ akenu, na mangĩona mũndũ mũkenu maiguaga arakena nĩ tondũ arakena nĩ tondũ ena itũmi nyingĩ cia hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũngĩ akenete nawe ndarakena, tondũ we oĩ gũbatiĩ gũkorwo na mathĩna hĩndĩ ciothe. Na koguo kaingĩ na kaingĩ nĩ ũkũigua makĩng'ũrĩka na marakara maingĩ mũno, icio twĩtaga the anger outbursts. Andũ marakaraga oro rĩmwe, andũ maingĩraga maybe even to depression nĩ ũndũ wa gwĩciria hĩndĩ ciothe maũndũ negative. Na andũ aya kaingĩ nĩ mendaga kwĩikaria, nĩyo twĩtaga isolation. Andũ mahana gũkorwo meroneire, gũikara marĩ oike, gũikara marĩ andũ matiganĩirio. Tũgwĩka atĩa tũmateithie? Njĩra nyingĩ ciĩho cia kũmateithia, no ngwaria njĩra ithano tu cia gũteithia andũ aya mahana ũguo. Na wa mbere biũ, the bottom line, nĩ kũgeria kũingĩra iratũ-inĩ ciao, kwamba kũmenya atĩ waingĩra iratũ-inĩ ciao, na ti kũmahe advice tondũ matiĩtĩkagĩra advice, advices nĩ imaremaga tondũ metĩkĩtie gũtirĩ ũndũ mangĩhota gwĩka macenjie. Wa mbere nĩ kwaga kũ-avoid kana kũ-avoid kĩndũ twĩtaga labeling, kũmwĩra we wĩ victim mentality. Already nĩ labeled na meciria-inĩ make nĩoĩ nĩ labeled, no handũ ha kũmwĩta a victim mentality person, no ũrore characteristics cia victim mentality, ũmwĩre na nĩ ũcomplainaga mũno, rĩu hĩndĩ ciothe tora complain, rĩu nĩ wahutia kĩmwe gĩa kĩrĩa kĩmũthĩnagia gũcomplain mũno, na anga nĩ ũshiftaga blame mũno, ũga blame gĩkĩ, ũka blame kĩrĩa, na anga ndwĩtĩkagĩra responsibility. Saũlũ ndaretĩkĩra responsibility yake, mũthuri ũyũ wĩ karia-inĩ ndaretĩkĩra responsibility yake, na anga nĩ ũraigua trapped, nĩ ta wohetwo handũ, kahingĩrĩrio handũ, na ndũrahota gũthiĩ na mbere, ũraigua ũtarĩ na hinya wa kũ-break kĩũndũ gĩkĩ gĩgũtrapĩte, na anga nĩ ũraigua ta ũtarĩ na ũndũ ũngĩhota kũ-make a difference. Ũkĩmũũria nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩka, ũngĩheo mweke nĩgetha ũhote gũcenjia mũtũrĩre waku. Koguo rĩu handũ ha kũmũrembo, woe characteristics cia maũndũ marĩa ũrona areka maringaine na mũndũ wĩna kĩndũ gĩtagwo this victim mentality, na kĩndũ kĩu wona wamũgwetera kĩu kĩamo nĩ gĩkũrehe awareness. Wa kerĩ nĩ kũhota gũ-set boundaries. Ndũngĩhota gũkua mathĩna mao na wĩigĩrĩre ciande, tondũ wona wathiĩ na mbere na hana ta wamakuĩra mathĩna maku, rĩu nĩ wamatua lazy people na matikũhota gũkinya handũ onao mahote gwĩteithia. Koguo nĩ ũrabatara gũteithia with limit na kũ-detach hanini nao, nĩgetha onawe ndũkaingĩre thĩinĩ wa gũtuĩka onawe ũrĩa victim mentality. Na koguo negativity yao kũgeria kũmonia that negativity, ũrĩa mangĩcenjia mwĩcirĩrie wao, matige kuona kĩrathi ndĩrĩ maĩ maiyũru, mona hena tũmaĩ tũnini, mũtũrĩre ti mũthirĩrĩkĩru biũ, harĩ ona ũndũ mahote kũgeria gũcenjia kĩndũ gĩtagwo counting their blessings. Nĩwagĩrĩire kũhota kũmateithia gwetha solution na kũmahe idea. Suppose you do this. Na mbere nĩ kwamba kũ-acknowledge atĩrĩrĩ, atĩ andũ aya nĩ metĩkĩtie matingĩcenjia mũtũrĩre wao, na no wega gũkĩmoria ũngĩheo mweke-rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩenda gũcenjia mũtũrĩre-inĩ waku, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩenda ũtuĩke wa gũcenjia. Na nĩ wega kũmateithia kũ-brainstorm kana gwetha solution ya maũndũ macio marĩ namo mĩtũrĩre-inĩ yao. Na hĩndĩ ha kũmahe direct advice, mathikĩrĩrie na ũhote kũmahe
ideas iria mũngĩteithania nao, nĩ wega kũmahe encouragement, na gũkĩmahe encouragement tondũ kaingĩ na kaingĩ maugaga ona ũguo nĩ ngeretie, rĩu geria gũ point out maũndũ marĩa marĩ good at, maybe nĩ andũ mahotaga kwaria wega, mena hina nĩ waragia wega, na nĩ wĩhumbaga wega, na nĩ ũrugaga wega, kaũndũ kau kamwe ekaga kega nĩ gekũmũgucĩrĩria na kũrĩa no hote kũmũteithia, na angĩkorwo harĩ ka achievement ana achieve, na nĩ wekire kĩgeranio gĩaku wega, na nĩ wekire ũndũ mũna, kaũndũ kau achievire rĩu nĩ gegũtũma eyone arĩ mũndũ rĩngĩ. Nĩ wega kũ validate feelings ciao, angĩkorwo nĩ araigua arĩ mũhinyĩrĩrie nĩ makũmwĩra na nĩ ũraiguĩka wĩ mũhinyĩrĩrie, but there is a way out. Wa gatano, nĩ wagĩrĩirwo gũ-consider kũrĩa maroima, no ũkorwo gĩtũmi kĩa makorwo makĩgerera mathĩna-inĩ maya nĩ tondũ rĩngĩ nĩ agereire through gũtunywo, nĩ atwĩkire raped, nĩ agereire maũndũ matwĩkire atwĩke mũndũ very hopeless thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, na kaingĩ tondũ nĩ mabirivaga atĩ there is no support, na tondũ nĩ mabirivaga atĩ matirĩ na confidence, matirĩ na power, na angĩ rĩngĩ mara-struggle na depression, mara-struggle na maũndũ marĩa magereire maritũ mũno. Rĩu nĩ ũkĩagĩrĩire gũkorwo ũkĩingĩra iratũ-inĩ ciao, ũmenye thĩna kũrĩa moimĩte na maũndũ marĩa maragerera, ũhote kwĩĩkĩra iratũ-inĩ ciao. Angĩkorwo nĩwe wĩna thĩna ũcio wa victim mentality, ũgwĩka atĩa? Ũtoguo twoiga wa mbere nĩ gwĩtĩkĩra nĩ nyonaga ta ndĩ a victim hĩndĩ ciothe, ngona situation ngari ĩyo yandiga tondũ nĩ ĩthũire mũndũ ũcio andora ũru, tondũ ndanyendete, tondũ ndirĩ mũthaka, tondũ ndirĩ mwega, njakaga wĩra tondũ andũ nĩ mathũire. That is victim mentality. Wambe ũgĩe na awareness ya kwĩmenya, na tondũ awareness ĩyo nĩ kũhota kũmenya nĩkĩo kaingĩ na kaingĩ andũ arĩa me victim mentality maingĩraga into depression, magakorwo na relationship issues, ihiko ika-break, ngwatanĩro ika-break nĩ ũndũ wa gũkorwo na mathĩna. Rĩngĩ ũgakorwo wĩ very emotional, maũndũ maingĩ ũrespondaga na thĩna ũcio wa emotions. Na koguo rĩrĩa wa explore maũndũ macio, wambĩrĩrie work on yourself, wambĩrĩrie kũmenya mathĩna maũndũ macio we wĩkaga ma kũ-blame arĩa angĩ, na rĩu wambĩrĩrie gũkiuga kuma rĩu gũthiĩ na mbere rĩ, ndigũcoka kũ-blame andũ arĩa angĩ, ngũcoka gwetha nĩ atĩa niĩ njĩkire nĩgetha ũndũ ũcio ũhanĩke, nĩ atĩa itangĩkire, nĩ lesson ĩrĩkũ ndathoma kũhĩtũkĩra maũndũ macio ndona mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ wega gũ-consult counselor ũngĩkorwo werũra ũguo na waigua mathĩna macio nĩ maingĩ, nĩ magũkĩrĩte hinya, na nĩ ũraigua nĩ ũrĩtwo nĩ hinya, ndũrahota kweherera that victim mentality. Kuona counselor nĩ kĩndũ kĩa goro mũno, agũteithie kweheria that, na akuonithie na agũteithĩrĩrie. Wa kerĩ, no wega gũthoma mabuku marĩa mararia ũhoro wa victim mentality, na rĩu nĩ ũkũhota gũteithĩka. Na Bibilia itũ nĩ ĩroiga atĩrĩrĩ, we are more than conquerors, ithuĩ tũrĩ more than ahotani. Nĩ kiugo kĩa Mwathani kĩrĩa kĩrabatara gũkwĩra we ndũrĩ a victim but you are more than conquerors. Joseph rĩrĩa arĩ mũtũrĩre-inĩ wake anendio Misiri, Joseph ndetĩkĩrire gũikara arĩ a victim. Kĩire mathĩna mau mothe, rĩrĩa ithe akuire, anake aya a mũrũ wa nyina nĩ moigire rĩu nĩ tũgũthiĩ kũrĩ Joseph tũkamwĩre. Na rĩrĩa mokire kũmwĩra, Joseph arĩra, acokire akĩmera atĩrĩrĩ, inyuĩ mwanjĩcirĩtie meciria moru, no Ngai akĩnjĩciria meciria mega. Na koguo nĩ wega gũikara ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, andũ no magwĩcirie meciria moru, no Ngai nĩaragwĩciria meciria mega. Mũbango no makũbangĩre moru, no Ngai arakũbangĩra mũbango mwega. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia rĩoiga, nĩ njũĩ mĩbango ĩrĩa ndĩnayo nĩ mĩbango mĩega. Koguo warĩkia kũmenya ndũrĩ moko-inĩ ma ũrĩa andũ mareciria, andũ maroiga, wĩ moko-inĩ mega ma Ngai, nĩ ũkũgĩa na ũhotani. The authority ĩrĩa wĩnayo nĩ ya Ngai. Ũcio wĩ thĩinĩ witũ ena hinya kũrĩ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa thĩ. Na koguo we will victor and not be victim, tondũ ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ, he is a victor and not a victim.
Koguo murata wako murata wa mwathani victim mentality ni tumaga sabotage tukarimo ni gukinyira kiria Ngai arigenda tukinyire miturire-ini itu tukagea na self limiting tukiona tutingihota tukiona no tutaithiriirio tukionaga hindi ciothe turugano twitu turia twaruo na ni twama na ni twaruo ni tutikara hindi ciothe tukiheanaga nigetha tuiguirwo tha ni hinda ria gukira ta Jacob na kuga riu ni hinyiriirio ni mama ni andunyite maita 10 na riu mwathani ni amwaririe Jacob akimura riu gukira uthie kwa ndwanyu uthie ugabicane na mundu ugwitwa Esau ugabicane na muturire waku. Jacob akioya andu ake agithie agitikira gukira agitikira kwaga gutura ari a victim ya mathina makwa mama makwa muru wa nyina akiuga riu ni gukira thie riu ngabicane na muru wa maitu riu ni hindi ya kuga ni gukira bicane na this victim mentality ndigutura ndi a victim I am a victor we are victors na koguo uria wina thina ucio gwikarania nake ni wega kuingira iratu-ini ciake ni wega kumuririkania maundu maria manene aneka the achievement iria aneka na nigetha twage kumurembo na tumuteithie gucenjia muturire-ini wake. Ngai witũ turathima Ngai witũ twika wega. Saulo agiture mundu wina victim mentality nginya gukua gwake. Ona Daudi riria atwikire na guikara gwake amwinira nyimbo andu makembira kuga njamba ino niri na hiki ingi gukira mundu ugwitwo Saulo akigwa wiru agitura muturire wa gutengeria Daudi nginya githaka-ini bara-ini maundu-ini maritu muno ni undu Saulo ari na victim mentality. Jacob agitura na victim mentality no igikinya handu kiuga enough is enough ni gukira ngabicane na issues cia muturire. Joseph akigia na kumenya atiriri andu no manjicirie uru andu no manjike uru no Ngai aminaga wega akireka ngerera mathina maya tondu mathina no mwaka uri tungana namo. How you respond kuri mathina macio either victor maundu maya ndiracemania namo na ni nguhotana kana victim maundu maya ndiracemania namo tondu ndathiriirio hindi ciothe guikaraga na mathina. Aca you are a victim uria wi thiini waku ni munene kuri uria uri thiini wa thi na koguo na kana hihi kwina maroho moru marakoma thutha you have power in Jesus name kurua na maroho macio ti kumetigira but you have the power to become a victor. Amen. Nakituhoe Jehova nadagucokeria ngatho ni undu wa muthenya wa umuthi watwaririe uhoro wa victim mentality. Na rimwe ni twikoraga turi victims na tuka-act victims na tukaga kugia na njira ciothe tungiteithia kana guteithika. No agitwaririe gituteithie guteithia aria mari thiini witu miturire-ini itu family-ini citu na nigetha kihiko na miturire itu igacira ni undu wa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Asante sana na ukiririkana gusubscribe our YouTube until tugugicemania hindi wingi riria tukaria uhoro wa rejection mentality. Rejection kuiguaga we ndwagiriire gukoragwo uri mundu rejected wi mundu mutiganirie. That rejection mentality. May God bless you. Amen.